Ithina muingine wa ndwarea mauthagira kiraiko tuwe nakio nikiumbia na ninguthie gukoma tuwe nakio nikiumbia na ninguthie gukoma ayo Murata wakwa ri hare ikereria ngoya tondu ri mwana ngoya kiugo ngoro yakwa ihorere o muthenya njukagira rucine o ngoko ya mbere nganjĩrĩria gwetha mĩhang'o ya gwetha mbia alright nĩ atĩa nĩingĩka mĩhang'o ĩnyume njukagira ngoko ya mbere na thina ndungi nyuma njukagira ngoko ya mbere na thina ndungi nyuma o muthenya njukagira rucine o ngoko ya mbere nganjĩrĩria gwetha mĩhang'o ya gwetha mbia o muthenya njukagira rucine o ngoko ya mbere nganjĩrĩria gwetha mĩhang'o ya gwetha mbia alright nĩ atĩa nĩingĩka mĩhang'o ĩnyume njukagira ngoko ya mbere na thina ndungi nyuma njukagira ngoko ya mbere na thina ndungi nyuma aya iliora ria ngima na cumbi nikoriora ria na ngoko no kirira ni thina no ararira indo cia thi tutikaigania iliora ria ngima na cumbi nikoriora ria na ngoko no kirira ni thina no ararira indo cia thi tutikaigania alright ni atia ningika mĩhang'o ĩnyume njukagira ngoko ya mbere na thina ndungi nyuma njukagira ngona ndungi nyuma njukagira ngoko ya mbere na thina ndungi nyuma ayo ukoririkana mwendwa uma murango-inĩ ngarĩra ndagucovereria ngona nĩgũtukire ũi kwanyu nĩ kũraya mwendwa gũgĩka atĩa kwa mathayũ mwendwa wakwa ndikwenda gwakwa kwa mathayũ mwendwa wakwa ndikwenda gwakwa korwo ndĩ mathagu makwa kanyona ndirica-inĩ yaku kora kwahoteka mwendwa tuko tuĩke mũthenya ũyũ njũke ngũrĩmbĩrie mwendwa yanagĩria kayo kwa mathayũ mwendwa wakwa ndikwenda gwakwa kwa mathayũ mwendwa wakwa ndikwenda gwakwa ndacoka na nyumba mwendwa njoe mbica yaku ĩikare hakuhĩ na niĩ ngare ngĩaria nayo ndĩroria gwake mwendwa ũtukũ nĩ mũru kwa mathayũ mwendwa wakwa ndikwenda gwakwa kwa mathayũ mwendwa wakwa ndikwenda gwakwa mwendwa anyona ndĩnyitĩte rũthĩa mwendwa anyona ndĩnyitĩte rũthĩa mwendwa ndĩciragia ũrĩa tũgatũrania mwendwa ndĩciragia ũrĩa tũgatũrania mwendwa wakwaria nĩarie nare moikare mwendwa
akwaria nĩ arie nare moikare wendo aĩ na niĩ kwanyu ndigatiga gũka wendo aĩ nĩkabanjĩrwo nĩ ndarogirwo wendo aĩ na niĩ kwanyu ndigatiga gũka wendo aĩ nĩkabanjĩrwo nĩ ndarogirwo mwendo aĩ wakwaria nĩ arie nare moikare wendo aĩ wakwaria nĩ arie nare moikare wendo aĩ na niĩ kwanyu ndigatiga gũka wendo aĩ nĩkabanjĩrwo nĩ ndarogirwo wendo aĩ na niĩ kwanyu ndigatiga gũka wendo aĩ nĩkabanjĩrwo aĩ Menya ningwenda utige guthimagira wendo na kaiuri unyinagia githande atia ta mwana wa ndigwa kana kari wenda ciarĩirwo unyamaragia anie wana wanga ngugithiria ningwendete kindu wakwa tiga kuherithia toro amenya munyendi aria wanginyire no uingore murango wa ngoro nyingire wana ngongu githiria ningwendete kindu wakwa tiga kuherithia koro amenya munyendi aria wanginyire no uingore murango wa ngoro nyingire Kaibo Zakayo contract kiweraviu ningwendete na gikuyu na rikio na ndakio za penzi wanie ciothe nĩ ruga cia wendo na gũtirĩ ũtoĩ kĩndĩ no kĩondigĩtie gũkũiguithia nakĩo ai baba anie wana ngongugĩrĩria nĩngwendete kĩndũ wakwa tiga kũherithia koro amenya munyendi harĩa wanginyire no ũhingũre mũrango wa ngoro nyingĩre ngugithiria ningwendete kindu wakwa tiga kuherithia koro amenya munyendi haria wanginyire no uingure murango wango aiyo Yes, today wa mathina junior gitutwarithia wega piyo no muthenya wa Mugithi Friday gikunyitio geni muno guku niko Inooro TV ni getwo the senior sergeant DJ Smiles na ni tsago nyabura wakafu muthenya ni wa furahi day muthenya wa members day guku tunanagia muthenya wa Mugithi Friday na niketu haho guo na wa mathina junior agitwambiriria wega muno makiria DJ Smiles muthe nginyagire ni gutuka the dance of the day niguo Yes, dance of the day ever smiling DJ nikio kaharo kanena nene hoguo nigetha roshika akagwa haha niguo riturorete riu ni weekend ni hindi turakienjia weekend muthenya mweri 24 gikinya 26 next week yoguo ri Modo maikare sawa wikare sawa na ndikio kana wina request ya muthenya wa muthi DJ Smiles ali ga request no muthi ni gutandika no itie request yeah Roma waro kenda igwe ni wagithaka ai mathina ni mugikoredo aria ndona hakini nyambura muno ati thina muingine wake thina muingine wa ndoaria mahuthagira karaiko no na kodika umbie na ninguthie gukoma ino na kodika umbie na ninguthie gukoma kuhubia ni rorio nyambura ni rorio kuhubia ni gwika atia Oh, neko okay sawa na t-shirt yaku nina hujia ijiri mwena onge ni undu wa 1 2 3 4 5 kana
nituranyita horo ucio wega muno muno makiria na DJ Space leo kiamba gutambura andu igana na makiria mitambo-ini nigetha tugithi na mbere. Yes, ndirakiona mundu ta Baba Njau akithira kiri mitambo-ini. Thengio muno mundu gwitwo Joki wagitauka njira wi mitambo-ini muno. Watu wangu wa chama sema jambo to them. Thengio muno mundu gwitwo Joki wagitau no kanjira kwithaniria kuria mundu gwitagwo Green Carpet Gatondo. Asante sana Eunice Githogori, ndakuona muno ona we kamado wa marroini. Ndirakuona Josephine ukanjira muri haria Bob Sanex mwana wa Roiro Kibo. Gabriel Gadesha Murito kadira kwithiri wa wife Ann Wanjiro. Salimia kabuda sana usio nake ni MC Wanjohi Baba Njau ore gejo kuna walu duri. Asante sana masereba imo ndakuona ukadira mwina Njau wairera mwene githogurikia wairera tu kwa baiko tu mitambo-ini muno usio ni mundu witwo masaria wa bairimo muno yogi ndona mundu witagwo Liz Kababo kadira kiri mitambo-ini kuria muno wa Makongeni Thika toni wa Jujenda kuona mase wa furi ege muno habi wa githora yo kadira kiri mitambo-ini muno. Wish my son Alvin Kamau happy birthday. He's now 8 years today. Thank you muno, happy birthday to him. Thank you wabi wa githora mundu witwo Lisa Hane ndai kuona kiri mitambo-ini muno no kadira kiri na riboro reto kihuguyo nigikoro kiri wetha toni wa Juja once more. Kicho nawe gaikona sana. Mwena wa Facebook gona Enjoy Kaferia kajira kiri mitambo-ini. Mbuda wa mai mwena wa Elbago ndagutambura riha blessing ndakuna ukajira mwini ucio esawa pio pio. Thank you muno. Juliet wa Muhu ndakuna gakijira we tuned in kuma mwena wa Muranga. Suvinatis Visante akaji Suvinatis Visante ndakuna mwana wa Kiambu kajira Kiambu town tuko ndani sana. James Bugo ndakuna kajira mwana wa Kianyaga. Faith Mashari ndakuna mwana wa Umoja. Quinta Shi ndakuna kajira na yokiri mitambo-ini na Sara Duta kumwana wa Kikuyu. Del Queen wa Boy akajira am in Kairetu ka Mugo. Sorry Kairetu ka Mugo akajira count me in na ke Iles Masha akajira mwana wa Lanet tuned kabisa. Salome Joroge ndakuna kajira we tuned in inyuothe kakimutabura muthenya wa muthenya guthina mbere na gutaburukici na inge nyinge tukire na muini itu wa Mathina Junior no gukora gitu telefoni ni guthaka nyimbo live kuko kiona request o yothe no witie kugerera mwena wakwa kana wa Ever Smiling DJ uko gitaburukire emwe komwe ni wa Mathina Junior. Yes, ni goraga uthakire rwimbo rumwe Nyambura ndika ni rwitagwo Night Runner ro karaoke ni sokoro ndirathakirwo ni rwega oko tiriwe wa Mathina wa ruthaka ni akire request day ni na t-shirt njega ndukaguithie t-shirt iyo thaka tayo uri wari ya kuria no na thika na kuria mbere gwitagwo ate ni wiri kathika kuhiriria microphone ni wiri kathika ni njega gatubanyaga ina kuu ni njerangite kidogo mbere ni kuwe kuigua ndero wasera ndira kana kukihetukira uguo na kuri gutuku atuenya asa take wini ro ta to fore riu wakire Night Runner. Kogonde agiriro mange kava wenda wito na were uthire kava ni nditsindike kogonde agiriro mange kava wenda wito na were uthire kava ni nditsindike goiwa embare yange kama korereiro atare meka notinie wa Mathina ndaigama iye nindarega embare yange kama korereiro matare meka notinie wa Mathina ndaigama iye nindarega emange wa irimu ni wetikira kana ni warega tukeikithania. The dawn of filmmaking in Kenya is here. What was that? It was a voice. School Flicks, in association with the Ministry of Education, presents
The Kenya Schools and Colleges Film Festival 2022. Be part of the 6-day event that will witness the screening of over 350 films produced by Kenya's youngest talents from schools around Kenya. Join the screenings at the Tafaria Castle Center for the Arts. To be part of this event, register on View Tickets. Dial *487*7#. The Kenya Schools and Colleges Film Festival 2022 from 27th June to 2nd July 2022. Dear Baba, when I grow up, I want to